mwiroreri wa Kameme TV online wakiro atia maundu maku mahana atia kuri uri ka hope uri mwega fio ithugu kuru tikire na uru ni twoka na getha tukorwo tukiaraniria na reke ngwire show ino umuthi ni gukorwo gia kamundu. Asante sana ni go tune in hara hothe uraturumirira kana hara hothe urarorera maritwa makwa njitagwo Juma wa Kariuki na kura gwa Facebook ni ukunyita Juma wa Kariuki mwena wa Twitter ni ukunyita Juma wa Kariuki. Ithaa giki ino ni show ya Jorua Shito na tukorwo tukiaraniria na mugeni uria ngureheire muthenya wa umuthi ni tondu nyumite imwe kwa imwe kuma Nairobi ngaringithio uguo kaguru nginya mwena wa Nyandarua na gakurehera ngatha ya Nyandarua mundu ti Wangechi. Juma. Yes. Ni aje? Asante sana ni kwega muno. Karibu sana. No ageni. Thutha wa gwethanga. Twari tuke Wednesday. Gikorwo ndina mwana. Ugikorwo wina mwana. Mtoto ananyonya. Na gire okay. Ngai ni mwega. Munenehete muno. Riu ri Wangechi. Asante sana ni guka. Andu ane makwendete muno. Thank you. Tabo mageithie. Ngamwirorera ngana ngamugeithia ni undu wa kunyitanira na ithwe na twi thiini wa show ino ya Jorua Shito. Yes. Ire irakorwo igitabarĩrio kana igitongorio ni Juma wa Kariuki ni urutaga wira mwega. Thank you so much. Niwe Jorua itu ya kuria mwena wa mitambo. Na tugacokia ngatho ni undu wa Ganyiha Juma ni undu wa gukorwo ukionjoya ta mugeni wa mbere wanyu gukorwo thiini wa tabarĩra ino yanyu ya Jorua Shito. Thank you so much. Karibu sana. Muthi ni ngwihinyiriria njuria ciuria. Riu ri tafadhali tafadhali ndio hivi kile turenda kwamba kumenya ri. Yes sir. Wangechi ri tutaumenyete the Wangechi the brand. Yes. Hari ajiririe. So turenda utuhe karugano kanini kana utwanjiririe twire atiriri Wangechi no aciareirwo ku athire thukuru uriku. Wangechi ni mwana wa ithe na nyina wao mami witu etagwo the late ni amutigaire Cicilia Mwihaki na baba witu etagwo Simon Kariuki Kuria na ni ahurukire onake. Ndaciarirwo tene muno miaka ya tumia ndetaragwo nigo njiguaga no ni gikinyite o decade ni 10 ni decade ta ithatu. I'm in my early 30s. Ndaciarirwo kuria mwena wa Rishau. Ngiciarirwo Rishau ni mwena wa county ya Nyandarua. Ndi mwana wa mugwanja wa gatandatu hari ciana mugwanja. Twari arathime. In fact, perfect number. Let me tell you, ndi mwana wa gatandatu hari ciana mugwanja. Baba witu ari na atumia 5 na ciana 28. Na 1 to 28 children. Kariuki ari muhuri wa biashara goko mwena wa Ongatarongai. Na it's a very very beautiful story. Na ni ndathekaga gira mami muno tondu amandikite marita band. Amandikite meta band ari na nyumba ya no thiini wa nyumba iyo ri kwari na kirafu. Riu ithe ndui ni kuri andu a gita aria akajoni kajoni uria gathia na gita. Riu andikite ya mami ari wa kuina kuri ungi wari wa gita kuri ungi wari wa piano. Riu akamandika amandika mambirie kuma umwe goja ndo hindi ina kirafu ni baba wari mwene kirafu wari mwene nyumba na kirafu agicoka akiandika amami othe aya ake othe anana mami uria mukuru ri atano mami uria mukuru ri niwe wari wa mbere gutiga wira. Yes. Agithie ndio kuri atwarirwo ngatwarirwo buruburu riu moria makirwo ni atiga wira aliacha kazi. Oguo badi githira yathira ri matieine ndio Wangechi ariku ndio niokire Wangechi bado tukire museri utada wa bai uigwe Jorua Shito baba githie wenda wa Jahururu akigura mugunda riu hindio ni magire ciana na matieine mundu ithatu agithia akigura mugunda na agiaka nyumba 5 agikimoya na gita magigicemania akirwo mundu uria kuigua ndarenda ngire ringi ni rwanyarire
ahothe gukinyitana uri mwe aikaraga gwitu wiki kukungi wiki rimwe tukarianira sapa ithuothe kundu kumwe etana mucemanio etanaga kundu kumwe ndari atoima irio ndari acagurania ndari athutukania tondu ni agaire mugunda kuringana na uria kwagirire athuria hindi iyo ni mangiahotire tondu nio makiri na indo riu uguo niguo ndagiciarirwo na ngererwo ni mutigaire Kariuki makiri na ciciria koguo thina ndwarire muno thina ni ndaurire muno tondu kwi handu twagithire mami witu akiamba kuma tondu ni aguite ni kichwa hivi kichwa kena kaba kiora ruga warugire agitu guthithia thina ta wakiria arugire ari wika arugire wika but later ni twacokire gutiagaga migogoro ya family wakiona he mundu urenda gukira uri ungi riu later twakura tukiambiririe cukuru no baba hindi yo kwari athuri aria mendaga andu mathie polytechnic nake mami ndendaga endaga thie cukuru ciana ciake ithie cukuru tondu twari ogi muno na by the way most of the aciaria hindi yo ri niguo mendaga warikia 80 uthi polytechnic mami itu agikirega riu arega magikorwo mena thina na baba mami akiuga ni mwana wakwa ndeguthie polytechnic eguthie cukuru secondary mami ni aking'ang'anire muno kundu ndagaga form 1 ndahavire gucokera form 1 ndahandire gucokera ndathomeire thukuru nyingi tondu kuri ndathomeire cukuru wetagwo Thiro Secondary we kuria mwena wa Nyahururu ugithi na Marmanet riu hindi yo nduragithie wetheirwo cukuru iria mangihota ku afford gicoka mami aremwo ni kundihira ngigirwo ni brother yakwa by the way kwina brother yakwa ararugama etagwo ng'ang'a na gwite mau agwite matatu MC ararugama ku rogai kaba kweyomia etagwo atia etagwo ng'ang'a kaba kweyomia mundu wa nyumba ararugama na kiama gia People Party Congress kana jibebe ndioi riu ri ng'ang'a ni enjoyire ona mami ni athinika muno mama ng'ang'a ni dereva wa matatu guku Rongai Ongatarungai akinjoya akindwara later ni aheire arata ake wikaro nakio njiraga andu makamenya no marahe wikaro arata cio ari aheire wikaro ri baba itu ni ari nyumba kuria Rongai makorirwo ni aici na ndamenyaga tondu mathomete nake makamera atiriri turenda tuheaga ha gukoma nigetha twethe wira Nairobi ng'ang'a kioya matatu agiukira agithikiroko akamatiga nyumba ndaragiciria marathie gukorwo magietha wira kumbe mathia makaiya riu ng'ang'a ni anyitirwo wanyita ng'ang'a witu anyitwo ri no na riu cukuru kinyamuthia cukuru ikiamba gukinyamuthia form 1 nidirikana ndana tondu twari turikie kigeranio ni ndathire ngihenania handu hangi cukuru ingi aciari akwa me murimo ni megutuma bithi at least undu ndirathomania atiriri hindi no yothe wari na nyota wa githomo muno wendete githomo muno riu at some point ni ndagitigire cukuru tondu riu aciari a murimo matiatumire mbeca no ni ndagire kigeranio later it is a very sad story tondu riu ndarikia form 1 ri ndatiga form 1 riu mami ni okaga kanjira ndukamake mwana wakwa ndona mbeca no igo brother yakwa kamiti ni ocokiria kinyitwo mami ni augaga atiriri ndukamake mwana wakwa no ugacoka cukuru bebe iria ngurima no ugacoka cukuru riu unfortunately mami ari asthmatic ni acokiria akihuruka ndigite in fact ndirikanaga mami oka Rongai tondu augire ndigacoke gicagi ndigathekererwo ni neighbors tondu eyumitie niwe guthomithia mwana wake ndangithi polytechnic riu ndendaga nyinuke tondu ni guthekererwo no anyita riu anjiraga njikare guku bangaizite Nairobi twari na sister yakwa ndirikanaga ni ndacokire mami oka hari gucera ri kuona mwana wake hana atia akatinda akinjira mwana wakwa ndi form 1 we umiririe bebe twagetha ni ngugutwara cukuru akacoka kanjira we nyite ta muiritu kwina mukingo arume matigakuhenie ni ndingenda uthinike na ndugecirie ni gukumena ngumenete riu mami ni anjaragiria muno I remember muthenya umwe ndamumagaririe
ngicemania na kairitu gacukuru iria twathomagira gatiwe kuhinga tai gakinjira ndikahingire tai mami ndonire arira agicoka ngikimumagaria ni andei ni andigeirie 100 akihe 100 riu ngithie ngiria riu mami acoka icagi ndaikarire ni akuire kihuruka tukikimuthika sasa anti citu ni ma intervenire family ya mami baba gikiuga ni kundwara cukuru ni andwarire cukuru boarding Maranatha yari ko gwitu just a small school yari ko gwitu Gathuku ngigithomera ku na ngirikia. It was very tough. At least ukiamba kurira thina hanini ruto no kiriku. It was very tough because gwitu riu andu ari othe maiguru ni nona ni wa keri mwisho kwina kairitu ungiwetagwa wa irimu riu koguo mami aku ari na gutiari mundu muciri ni kuhingo kwa hingirwo riu ni urakiona riu no we boarding school ndurira gwa kuinuka mamu anyu ni akuire. It was tough no ni njokagiria Ngai ngatho ati ni ndarikirie cukuru kuri undu umwe Ngai atetikirire ni nyana ngo mwire wakwa ni athuri kana ndea na ngetoti kuhota gwakwa tondu sometimes ona ni ndiciragia uria nda survive ngona tiga ni Ngai. Ndathie ugathie cukuru uguo nduri na shopping Juma nduri na shopping airetu othe mena nduri nginya padi nginya mundu uria ukwahire nona riu kuria ni kwahingirwo baithe mami ndakuire riu gutire mundu rakwenda ni wihangie. In fact una guthie thukuru ni kurikeno nigetha nduka ni nduka mathumbure we kingwire andu matioi andu matimenyaga Juma ndakwira u ndukanaire mwana wene tondu ni munini ndui rucio rwake nima ngikirikia cukuru ona mathina but kuri undu umwe ndaranire ati Ngai ni anyitagirira mundu uria endete. Andu aria twarikirie na cukuru aingi ugagikora mundu kuri marwarire kuri magiire ciana mari gicagi ona thaicio ngithii ni akuru gukira but at that point nderiragiria o ngera Ngai wa nyumbire thinikio wa nyumbire thinikio seriously of all the people wa nyumbire thinikio ndirikanaga at some point kwari kuru ni uri njita part 2 nguhe ingi Kenya bedie ndo ahota kwaria muno. It was no arikia thukuru form 4 ni gucoka gicagi ndarikia cukuru form 4 uguo ndaugire ndarikia cukuru ngiaga wira ngietha that's how now ndakiambiriirie family. Later ngithoma cukuru ona kung'ang'ana kwa hana haria ngithoma cukuru ngithie NIBS technical kuria wagithomagira ngigithoma ndamliza geitheke haria hodi yarete andu aingi muno ikoragwo ndathime muno ni ari andu aingi media gicoka ngithie internship ndathi internship niho ndakorire ndacemanirie na madam Nugari muhesh the woman rep Kiambu County 2022 she's blessed woman. Ndagithie ni nderutanirie ni nyendete kwirutaniria kindu giothe inginyita no nginya ni ndikaga undu na ngoro igiri okoro ni indo ndirathambia no nginya ithere ndugu uma gicagi ndarikia ndacokire Nairobi kuri muiretu na andu ni maririkanaga and I am always dated onokoro no ni njikaraga uguo tukaria kuri muiretu waheire kiraro muno etagwo Wangechi kafupi wa Rongai ni anjigire gwake nginya ndainukaga kwao mami ndendaga mamu wao mami andu makiinuka gicagi ndiaiguire ndi mundu tondu na umenye Wangecindagia kirabu na ndarekire nyanangu Wangechi ni ateithirie muno. It was tough also sometimes tondu onake ni anogaga Wangechi anoga ni guikara na ni rimwe agathii na cabi ngakoma baranda-ini ni anogaga to ni mundu but ndandekereirie no uria njokagiria ngatho muno ni Ngai tondu ndarekire nyanangike ni ndahoyaga Ngai muno ngamwira Ngai muthenya umwe ungikahe ha guikara hagia kuria na gia kunywa na njikirage nguo ta andu aria angi tairetu aria angi kuri ndarugamaga handu uguo Juma man
ngona andu makiria hoteli-inĩ ngarĩra. Nginya ngũkũ igĩthiũrũrũka ũguo ikĩhũra mũndũrũ. Na nĩguo nyendete nguo. Ndakoraga mandonaga airĩtu mekĩrĩte mani barabara magĩthiĩ ũguo stage makauga Ngai. Narĩ korwo twĩna ndekora. Mũthenya ũmwe no ngakinya. Ngera Ngai ndathiaga kanitha kena hau ũguo. Ngahoya ngarĩra. But anyway, Ngai nĩwe ũnginyĩtie hau. So we na Ngai mũkoretwo mũtwaranĩte na thabarĩ ĩmwe? Ngai tũkoretwo tũgĩtwarana thabarĩ ĩmwe ndarĩ ndiga. My mom was a staunch Catholic, ndereirwo Catholic, but nĩ twahoyaga mũno. Mami nĩ atuhoyagĩra, ndirikanaga hĩndĩ ĩyo nĩ rĩrĩa kwarĩ kwa Pastor Pius Moiro. KBC. Twanĩkaga mahiga. Na reke nguire andũ makorwo marĩ oru mũno. No na andũ arĩa mũrĩanagĩra nao na mũgathekania nao bure kabisa. Wengine ni bure. Ndirikanaga kũrĩ andũ mokaga tũkahoya na mami. Makarĩra, makahoya na mami hau. No rĩrĩa mami akuire, ona agĩthikwo ũguo mathiĩte, gũtirĩ mũndũ augire nĩ arenda kuoya mwana. Twathĩnĩka nayo ya Ngai mahoya mathira makinya mũico. Ya Ngai ĩraragĩra rũkũ-inĩ kaya kũigana. Nĩ mama. Rĩu nĩ tũgĩkinyĩte hau. Ngĩgĩthiĩ internship nĩho tũgũkinyĩte. Wauma rĩu kũrĩa woka NIBS. Ngĩthiĩ internship. Journalism. Ndathoma journalism. Ngĩcemania na mũndũ gwĩtwo Madam Nungari. Madam Nungari rĩ akĩnjigua akiona ũrĩa ndĩna kĩo, kwarĩ na opportunity inoro. Akĩnjĩra we kairĩtu gaka rĩ, ndĩrona tarĩ we wagĩrĩire gũthiĩ mbere yakwa. Na hĩndĩ ĩyo ndanjũĩ. Akĩnjĩra kwarĩ na wĩra wa creative wa gũthomaga ici matangatho maya na advertisement. Ĩtagwo voice over. Voice overs. Agĩkĩneana rĩtwa rĩakwa and that's how I started. Yes. Na rĩu gũkũ rĩ, hĩndĩ ĩno nĩũrakũrĩhĩra gĩthomo kũrĩa NIBS? No mastrago hapa na pale ndiagĩcokire rĩu ngĩhika ndĩ mũirĩtu mũnini. Mastrago hapa na pale hapa na pale ndikaanza ngĩambĩrĩria gũthoma, ngĩambĩrĩria rĩu gũthiĩ NIBS. Rĩu nona rĩu ndathire internship niĩ nyandĩkĩtwo, niĩ ndiacokire cukuru kũrĩkia kothi. Ndarĩkirie baadaye. Ndĩna kĩrĩa, nyandĩkĩtwo. Wandĩkĩtwo? Niĩ ndathii intern, rĩrĩa andũ matithiaga 3 months internship, ndiacokire niĩ ndandĩkirwo wĩra Inoro. Wow. After rĩu warĩkia kũu ũgĩthiĩ? Ndarĩkia Inoro, ndathire internship Inoro, ngĩka nĩ ndarutire Jeff Kuria. Jeff Kuria nĩo mandĩkirwo. Tondũ rĩu hau yarĩ ta contract. Jeff Kuria makĩandĩkwo na niĩ ngĩingĩra ithenya-inĩ rĩao. Nĩ ndagĩthire ũguo ngĩka kĩndũ, nĩ ndatigagĩrwo show, ngĩka nĩa metagwo tia Waithĩra wa Mbui wa Gĩthongo, ĩmwe magatiga rĩmwe Zulu Thiongo, hĩndĩ ĩyo nĩwe warĩ head of radio. Ngĩcoka ndarĩkia nĩ ndathire kĩndũ gĩtagwo Citizen. No kũrĩ ũndũ ũmwe ngũririkana, kũrĩ mũndũ wĩtagwo Nungari nĩ anjarĩirie akĩnjĩra atĩrĩrĩ. Nungari ũyũ? Nungari ũguo mũhecimia wa woman rep. Akĩnjĩra Wangechi wĩ kairĩtu kanini na wĩ mũthaka, ndũgetĩkĩre kwanangwo nĩ arũme. Kũrĩ ũgũthiĩ media, ũmenye nĩ ũgũkora andũ aingĩ mũno marakwenda. No ndũgecirie nĩwe mũthaka. Megũthiĩ makome nawe, macoke matigakũhe nginya opportunity. Tondũ nĩ marenda ũcio ũngĩ. Ti andũ othe oru media na ti athuri othe oru, no nĩ kũrĩ andũ oru. Gũtirĩ thoko yagaga mũgũrũki. Rĩu nĩ ndenyitirie mũno. At some point, ngĩrwo no nginya wĩke, you stand out everywhere. Na nĩguo njĩraga anake nginya thaa ici. Competition is very high kũrĩa ũrathiĩ. Na njĩra na nĩ njaragĩria airĩtu. Sex cannot sustain you. Gũkomania na mũndũ mũtingĩgũ sustain. Ona ũngĩthiĩ na mũthuri wene nĩgetha ũheo kĩrĩa kana wĩcirie nĩwe mũthaka mũno, it will not sustain you. Kĩrĩa gĩgũ sustain nĩ Ngai na standing out. Standing out nĩ kuga atĩrĩrĩ, wĩyamũranie na andũ arĩa angĩ. Okorwo nĩ mara complain rĩ, tiga gũ complain. Andũ mara complain ra mũcara, no andũ nĩ ma insightanaga mũno. Gũkuona ti kwega, tiga kũmathikĩrĩria. O we nĩwe wĩ thĩna wa stand out and work very hard. Koja mũnene ũcio witũ atũrora ũru. Marakara kĩroko. Tũricaine. Ndũkanathikĩrĩria andũ. So that's my advice. Yani rĩmwe rĩ gũkorwo kũhana tarĩ
no na tumitugo twa tu high school kwa exit na ko imagine okay. And that's life by the way riu ri kuri na andu maratwirorera na andu ne makwiroreire muno matwiroreire muno kura kwa Facebook ririkana mwiroreri wa Kameme TV online ino ni tafarira ya Njorua Cito na njorua ire twinayo muthi ni mundu witwo Wangechi wa Kariuki. Wangechi wa Kariuki ti mugeni muno maitho-ini maitu. Wangechi wa Kariuki akoretwo ari mumemerekia na oho ni muhuri biacara na tiga kuhura biacara onaho ni agutwira thabari yake ya kuina ri anjiriirie ri no ni uratindika widio ucio wakwa muno we icio ndio gutariria gatondu wari muini hau tungiurira ndingiurira riu ri yes ndirona andu ta Queen Gathoni ali aruga sindio hata mimi nilikuwa nimekimbia huko nikakutana nayo Evangelist Masinogari ni atagwo hau andu ni yake ni makenete muno ndirona mundu gwitwo DJ Hash ndirona mundu gwitwo Paul Achila kwina Milikare kwina mundu gwitwo Joki wa Saimo Kimana woneta ari Kimama teke baba kwina Mwihaki Nice akauga kwani TV yangu ndio inaonyesha dhiririka Mwihaki umuthi ri tutire TV ni live twe TV ni twe guku kwa Facebook live ni andu ingi marahanyuka TV ni kurora ka twe andu marathie TV ni ibathi ma ona ndona ndigũciĩte nĩ hĩndĩ ndaciĩya kana nĩ niĩ ndĩrona ũru haya na ngona mundu gwitwo Mwas Kenyatta nĩaingĩra kwanja Mwas Kenyatta ari kura mwena wa Doha Qatar ara stream live kuma kou ngona mundu gwitwo Veronica Ng'ang'a kuma ni Thailand kana Thailand kana ndu etagwo atia ndio tamorerio hau uguo ni Thailand. I love Wangechi. Thank you mundu gwitwo Shenzi Muresh ndani all the way from USA. Wow, thank you so much USA. Magishi Maina in Gogo mama, I just love her vibes kabisa. Ucio ni Esisham na kwena mundu gwitwo Keshian Favor akagwa jeshi ni genu jeshi chojo thina mbere gutuma ndumiriri cenyu tuguthi na mbere kumutabura kuro guthi urerorera na thank you so much ndona uria muthiite na mbere guturumirira na mukathi na mbere guthikiriria mara turakorwo tugitereta na muthenya wa muthi ino ni special dedication kuri we mwanake kana muiritu kana we uri hau na ni uraigwa rithi nigetha ukamenyaga ni kuri Ngai woyanaga ni tondu Wangechi ndanjiriria hau ndanjiriria haria ari muthenya wa muthi onake haria anjiriria rithi muno no muthenya wa muthi ni one of the successful media personalities and also muhuri biashara entrepreneur matita mpuli biashara. God has been very good by the way. Yes. Haria ikagio ti hewe gwaga. In fact njiraga andu atiriri. Joseph Ray akomire ari prisoner but the following day okirire the prime minister. Yes. So be good. Be good. Ndugakue ngoro. Ona njiraga andu atiriri mbeũ njithi aria marerorera. Ngai ndahuthagira andu aria mahana ta mahana undu. Ngai ahuthagira mathanwa. We ureigua nduri handu. Hau no ho Ngai angigocerwo. Na gutire uritu ukoragwo ukirite Ngai hatire undu wothe uri uritu ni uri mweke wa kuma nothing is impossible na mweke wa kuma ni kuri Ngai nothing is impossible yes riu Wangeci ni twakinya haha ni wauma NIBS wathie ni wathoma internship wauma internship ri ni wathie kinya kiria kura kwa media no ingira inoro the Citizen radio Citizen ndakona teginya ndikani KTN kandi ku the Citizen TV Citizen TV wauma ko uri ni woka Kameme TV dokire no dokire K24 K24 have you ever worked in K24? Do you know that I was poached I just didn't hallelujah twagorirwo na andu metagwo Belinda Obura tajira wari rodi mwati okirwo ate no igwire atia rwatiriri kengwire mbeca ni ngoma rwatiriri K24 ni rari brand na ni maretha andu na riu we were one of those people marakienda gupoach I was in Citizen TV hindio ndekaga I am very ninyendete muno gwika human interest stories features riu ni ndathiaga Madera ngathina guku Marsabit ngathina kugwika human interest maundu matumia maundu maingi riu ni ndakioneka features ngigitwo
ngirwo K24 ni marenda andu hindio ni akina Belinda Obura. Do you know those time? Yes, Tom yes, yes. Mboya, Yeah, akina nakumbuka. Franklin Wambogo, akina Job Mwaura. Yes. No anyita akina Masharia nirio twagitirwo guku. Dara kama Sara kana times and the Igo togiroka kiroko. times and the ndacaga ntirwo ndekaga mutu ndethwaga ngainuka ngarigwo Mbeca nĩ njega. Sasa tigana cio ni ngona atiriri ĩye ndauma Citizen nĩ ngũkua gũkũrĩa nĩkuo ng'ũ andu makanjĩra sandu kaume kũu gũkorwo rĩu we kwanza ũrambĩrĩirie na TV ĩrĩa nene ũcoke ningĩ ũcoke na thutha makinya ngiuga naiguo thũgũnĩtwo nĩ thĩna ndĩreterwo maita matatũ rĩu nawe rĩ wagĩthũgũnagwo nĩguo twonaga andũ a media kũrĩa andũ moya andũ a media me mbeca no niĩ ngũthanaga nao kũrĩa Kijabe takĩrĩa ũkĩrĩa mbembe cia ũhoro ũcio nĩ ndaregire na mũno ti media personalities nĩ celebrities othe either akũina either mũndũ nĩ amenyeka kaũndũ either wĩ gĩtheri mani ũramenyekire ira they don't expect you ati ũhana mũndũ nomo rĩu nĩ ũndũ wa kwenda kũmakenia rĩ na rĩmwe mũndũ nĩ aremagwo nĩ kuikara uria matarona tondu wa pressure no ũkorirwo wĩ higatani riu ugagikora ni woire maruni ni wikire maundu ni endu wa gukenia mundu but ni ngwira mundu wothe wi handu urambiriria kuma tiga kwirituhiria murigo ni undu wa andu acio in fact ni meguku accept matirona ta uhana uguo but ungimoni uguo niguo kuhana ri wage kumetwira kana kumonia to tahana uguo mareciria ri ni meguku accept tondu ni mani accept ile tusemanagia na guku barabarani makanjira mtu wangu leo uko na kimoja ama ragirikaga twasemanitie ngara nikununulia kimoja na ite twathiite tunagoka chrome ama geobase kiwago tia gazi na uko bypass you see leo uguo niguo riu ndagicokire ngiuka guku tugikara for a while later ni kwagiire kindu gitagwo retrenchment yes Juma riu wonjetire rugano rwakwa na rutingithira kwanza wina mathaa maigana ngũciria tũtigene no tuthiange nĩ ngũkwĩra wakuhĩrĩria nĩ ngũkuonie ngũkwĩra tũkarĩ ithe nĩwona kũrĩa nĩ nderwa ngakĩ niĩ ngiuga niĩ kaba njũke ndokarĩ tũgĩiruta wĩra mĩaka ta ĩrĩ thoko ĩkĩgwa rĩu hĩndĩ ĩyo ndarĩ K24 ndekaga Swahili bulletin no I was a reporter yes ndekaga all features tũgĩ-retrenchwo tũgĩbutwo mwathani ũka coka wajĩrĩria na andu a media rĩ makao mahana ta bangi yani uri wona ndigwiciria nĩ gũkoragwo o kũndũ guothe nĩ kũrĩ field ikoragwo na andũ me ngoro njũru no anyita andu makiambĩrĩria tukiuga nĩ ndabutwo Ngai no Ngai mwega nona nĩkĩo njĩra mũndũ inũkĩra mũkaguo na ciana ciaku okorwo kwĩna nyama ĩrarĩo aborie nayo okorwo kwa gũtirĩ nyama ndugathi gũtambũrũkia ngũ na mũndũ handũ atĩ rĩu ũrarĩa nĩ arata hapana gwaku kwĩna nyama no ũrĩe no angĩkorwo gwaku gũtirĩ nyama ndugathi kũrĩa na mũndũ atĩ nĩ mũrata hapana hata Yesu alionesha mambo rĩu rĩ ukora muraruta wĩra na mũndũ na arakwendera ũru na no ta rĩu no ko ndĩ ha nawe handũ ngũkenerera show ĩno ĩra wĩnayo rĩ ndĩraigua ũru ndĩrona ona ndwagĩrĩire Juma roire show ĩyo na kĩ atangathĩte kũrona no rimũ ũcio ta wĩru just out of nothing rĩu ndiahotire gũcoka media nĩ ũndũ wa andũ ũrĩa mambĩrie kuga maũndũ matarĩ na njĩra but Ngai ũrĩa ũikara wonaga hitho-inĩ ona ndianinire mweri tũgĩthiĩ Kerocha Breweries kwarĩ na mũndũ wĩtagwo Ann Ngugi nĩ ũmwe mũthomi wa mohoro wa KTN ũngĩwĩkanaga special nĩwe wanjoire arĩ na nda na nĩ anyendete twabutirwo nake retrenchirwo nake agĩthiĩ kũrĩa athire akuire ta assistant wake tondũ arĩ mũritũ arĩ athiĩ twathi kũu nake rĩ twaikarire wiki igĩrĩ agĩbutwo na ngĩrwo nduĩke mũnene kĩambia kũmenya rĩu wega we nawe ko ũrathiĩ kũruga akĩrĩ kwa ikĩrĩa aca ti kũnyua ndo no mũnyue mũrĩa rĩu no mwendie mũrĩa rĩu mũtigũkĩiyũ
hehe andu matinyua makiendagia njohi ai mirefi no imuiye wikora grade gikuona cia ndeho rĩu tũgĩthiĩ Kerocha Breweries not ABL tũgĩgĩikara tũkĩendia njohi but kaũndũ karĩa gagũtangatha no karandĩa kai reke ngwĩre kĩheo kĩa mũndũ no gĩgũthumbũre ũgũrũke niĩ ndatindaga ma TV-inĩ ngarigwo rĩu mũndũ ũrĩa rĩ areka story ĩyo ũguo nĩkĩ rĩu nĩ ndendire gũcoka one day I left work ngĩcoka media yetagwo kai ngwenda kuoya gĩcicio hehe yetagwo ici ciĩna marĩtwa kai ici cia cireyũkĩrĩria icio cireyũkĩrĩria ndiyo yetagwo atĩa ĩno haha kĩrĩa tiga rĩu ĩyo kũrĩ ĩngĩ yambĩrĩirie nĩgetha ĩtuĩke nyũmba ya mũmbi yes ngĩthiĩ kũu ndarutire wĩra mĩaka ĩrĩ itakũrĩhwo ona ndururu voluntary nĩ kwenda but later nĩ ndathire Njata TV rĩu andũ magathekerera mabesta mathekagĩra mũndũ wago reke ngwĩre nĩ acokire thĩ ũcio aumĩte aumaga Citizen gwĩka atĩa no Ngai nĩwe haragĩria rũgano na rũgendo na rũgano rwa mũndũ ngĩcoka rĩu ngĩũka gũkũ ngĩheo mweke nĩ mũndũ wĩtagwo Annabel Iraki mena Ken Garoya nĩ manjĩkire interview magĩcoka rĩu makĩririkana nĩ ndanamarutĩra wĩra kĩo kwĩragwo ũngĩkauma kũndũ ndũkagũthithie mlango unaweza lundi ona ukiragwo ukiuma handũ rĩ usiache kama umefanya nini no usoke usikate muti no usoke waache ukitoka no tigecoke waya ukoma rĩu nĩrĩo ndagĩcokire ma Annabel anyona akĩhe a second chance tukiambĩrĩria rĩu Kameme TV no nuona kũrĩ gĩthomo ndĩrathomithia andũ ndũkanetigĩre kwambĩrĩria ũngĩgathiĩ gwe dust yourself and wake up ũngĩkambĩrĩria kaũndũ dust yourself na kareme ndũkakwĩre ngoro hau ndũkanyuĩre ndawa hau ndũkambĩrĩrie kũmaraya hau ndũkambĩrĩrie kwaria ũhoro wa mambabas hau please my friend Ngai nĩwe ũheanaga start again ũtekwenda kũmenya mũndũ atigaga na arata acio mararia ũru igũrũ rĩaku ũkahinga matũ ũkambĩrĩria gũkua makonia rĩngĩ angĩkorwo warĩ na store nene handũ ambĩrĩria gũkua makonia rĩngĩ no ũkagĩa tondũ ndirikanaga rĩu ngĩcoka rĩu kũu ndacoka thĩ andũ mambĩrĩrie kuga rĩu ambĩrĩria ha ambĩtie ha and you know it's human no nginya wĩigue thoni but niĩ ndaugire niĩ thoni citingĩndũgamia yes aya na rĩu nĩ wakiuma rĩu uma kũrĩa Njata nĩ wacoka Kameme ũgĩũka rĩu Kameme TV ũka na mũndũ wetagwo aya ndainĩire ha ndainĩire Kirose nona rauga ndarĩ rĩu tũtiarĩ kwanza video ya mbere nĩ nyona kwanza ndoyairwo nĩ Njambezu our producer ena video ya rwĩmbo kwĩcia nĩ agũtũthakĩra nĩgetha no mũrĩnjinĩra okay tũmĩona wega niĩ ndikwenda maũndũ manyu wĩna iburi mũgwĩkĩte rwĩmbo rũrĩkũ nĩ ũkũrũina ndainĩte nginya cia Gĩthweri producer nĩ aramĩthaka hau haya nĩ rwĩmbo rũrĩkũ rũu nĩ rwĩmbo rũrĩkũ kana ena thauti producer mũrĩ nyoni ũrirũ gase atĩ ndũ ĩkai nyamũ ĩno ndĩmĩkĩmĩgayanĩte rĩu rĩ rwĩmbo rũu ũkĩina rĩ what was happening on your mind nĩgetha wĩcire ndarĩ rĩrĩ no kũgeria nĩ ndarĩ na a lot of free time you see media no kwĩtakoragwo na time media ndũrĩ time ya gwĩka ũndũ so rĩu kũrĩa rĩ wathi wacokia email rĩ ithe tuikare thĩ na tuyora kiruga njohi ndarĩ office ndarĩ personal assistant ngĩcoka ndarĩ marketing director ngĩcoka ngĩtuĩka public relations officer rĩu kũu guothe rĩ warĩkia mawĩra by thaa 2 karĩ kiureka si unakaa kwa ofisi unaanza kusikiza ni nyendete kuthikĩrĩria Joel Osteen mũno rĩu na nĩ nyendete Ngai mũno kwanza Jesu ndĩmwendete njigua mũndũ akiuga thiri ya maũndũ mothe nĩ Jesu rĩu nĩ ndathikagĩrĩria ngiuga by the way the tonyine si mimi nikaimba wimbo ndio si umesikiza na siko na views sana by the way rwena views na rwena mbere au rwambere ni ruonekana ni wacunitwo ni ini bawale motion na kwaria ma tiga gũcambia guest tiga gũcambia guest Juma rĩu reke tũke haha Kameme nĩ wauma kĩrĩa nĩ woka Kameme the Kameme nĩwe wanjĩrĩirie
show ya kiroko Oh yes. ino ya Rikiratha. Yes. Na mwanjiririe na mundu etagwo Mburu. Twambiririe na Ndungu wa Mburu. Ndungu wa Mburu. Yes. Yes. So how was it? How was the feeling? The transition kuma Githungu reporter na Githungu ru nakiona kuria. Riu Githungu ku tikio kiega tondu ni nyues tukirereirwo gicagi. Yes. Riu radi akiguire riu ni mai. To riu ni twagiukire tukirwo tucenjie maritwa ndetaga Felista Kariuki tene. Riu twagikirwo tugicokirie maritwa ni undu wa gukorwo twina Gikuyu ngita Wangechi wa Kariuki. It was a new experience tondu ndiekite continuity presentation like live TV ya show ndekaga reporting na no reporting mundu athia aka record so ino ni live for the first time diare hutho but with time tondu ni twathomithitio Gikuyu ri na nie courage no riu ndi mwana wa Mujeci no no ria ndarereirwo na mathina we no take chance riu ni ndathomire na arafu nie ni nyendete kuruta wira na ngoro njega nie ona ingigeciria ati kwina kindu handu turahinyiririo ndieciragia ndi onea ngiruta wira no ndeciririe baadaye na give out ati ndingiruta wira na matharau tondu kwina undu urahanika in fact uthiaga ageni aria othe ndana host manjiraga hi we ndugikoragwo ukenete muno kai wariagwo mbeca kotarakaraga kai wariagwo na urigagwo mbeca cigana in fact because people wahotaka riu gukora rimwe twari na Benja kana J ni producer wakora tuikanitie iguru ndondo riu kuri maundu marathio mangi marathio uguo but waigira haria he guest ona ndungimuonia kwa jaji ni tondu wa riri uroni uraruta wira na matharu make Juma aikodrenda wira ri ndutige na nikio ndiga gwatiriri uthiaga wa ofici-ini mani wakauthi ofici ya thirikari mutumia arakura ndarenda gugusavu ugathi hoteli mundu ndarenda gugusa ukarigwa atiriri okirire waki ona ginya ukorora ku wiki iri wewe watongiuma wetagwo atia ni njira mundu ukiona hautaki kazi si uache si ndio kuliko unatesa mpaka mtu mwenye hajui nwanyita ukigwa we munoru ni waiganirani chomoka wende haya riu ri ni wahura kiria ni wahura Rikiratha ni wathi uguo ni mwoka na maina kihumo kidogo ri ucio Wangechi auga ni uma Rikiratha na twamona oka kiria show ino ingi daktari yes daktari no atuka ndagitari na andu ni maranjuragia atiriri ndikayo kuria kiuria kiu niki giatumira Wangechi atige show ya Rikiratha ni ndarutite wira miaka media riu ni hakuhi miaka 8 na Kenyan media tita African media tita America ni wonaga mundu akuraga ari oku marathoma mohoro but you see dogetua we America na we Kenya ni uhitukagwo ni mahinda and then also uria wakiuga riu ingigwitia ngirindori mundu ni athiaga ugebangaga ukona atiriri na nikio reke njokerie Media Max ngatho I think it's the only company ndanaruta eheaga mundu mweke wa kwanduka I swear ati no wike kaundu kangi nwanyita uri oku na matikugirie tondu nona mati like what we are doing now you get we ukoragwo we mitambo-ini and now you are allowed to host gutire kundu kungi kuhana uguo my friend horera okure riu ni ndambiriirie ga biashara ni ndi muhuri wa biashara ndanendia nguo ngiambiriria biashara ya maguta na ni nderiragiria muthenya umwe na nikio njiraga andu atiri tiga kurakarira Ngai hindi ciothe tiga kurakaragira Ngai augaga atiriri everything happens for good ona ngikorwo gereire gikuo kana ndumaini everything happens for good ona korwo ni kurarira wararira ona korwo ni gutigwo watigwo ona korwo ni wira wabutwo ona korwo ni muthuri waku wa gutiga kana mutumia waku wa ona korwo ni mwana waku God forbid da no gugithiaga everything happens for good not kwa mundu wothe to those people who respect God andu aria mendete Ngai maundu mothe mekikaga kwa wega kuri aria mehokete Ngai muthenya uri ndathire kuria kiroceri ni ndarigagwo atiriri ai mutumia ni angire muno mara ni andutire kambuni ni andutire PR ni andwarire marketing ni andwarire PA wake alafu no maithori she is very tough riu ngarigagwo ndariragia ngitetagia Ngai kumbe ndiracokire kumenya Ngai aharagiria kahe kambuni imagine
So kaya twarira maundu-ini macio mothe. He was preparing. Ni urumanire akaugathi kwa ngomi anga ni baba wanyu anga ngomi ikomete na guku na ngara. Mumathikorie anga guka wanyu kwirohoya urimo bure kabisa. Everything happens for good for those who fears the Lord. Riu ngiakiambiriria kambuni ya maguta na ni ndendaga process tondu ni ndathomire maundu ma kuria maguthi process ya ugika register kambuni. It was a very big process etagwo Fetch Organics tondu ni ndahavire tondu de media-ini ni njuikaine ndingĩendia kĩndũ kĩũru na wendie no ũgũtũmĩrwo andũ tondu kũrĩ na thũ nyingĩ mũno igũthiũrũrũkĩirie. Rĩu ngĩhoya Ngai ahe idea ngĩambĩrĩria kwendia maguta metagwo Fetch Organics nĩ ma mwĩrĩ na ma njuĩrĩ. Ngĩgĩthiĩ KEBS ngĩtwara samples. It was a process. It was a process. No ndiakuire goro. Wĩtagio maguta rori. Ore mũndũ wa kwĩyũmia. Gige kaina. Na ndauga nĩ nguona views ngiri milioni. Tamereri nko nĩ ngĩrĩhagwo. Ndonire nya. Uking'athia ndagũthaga kĩgacoka zero. Ai gũcokerithio nĩ producer. Uraina Jabez George kwanza hĩndĩ yonaga na to oyaga na toci. Ajoire aria kari wa iguru gakari kangi kenda guturaga ati kari ka video vixen. Atuoyaga video na toci George wa Jabez we uturihe turipe na kwĩ hĩndĩ ndarĩ na rwĩmbo rũngĩ George akĩiywo nĩ mĩkora YouTube. Ati George yugaga atĩrĩrĩ ati akĩandĩkĩrwo nĩ Moromania. Nĩ Moromania rĩ ndĩte rĩu kahone keruha. George ndĩgĩirwo nĩ Moromania atĩrĩ rĩu nĩ arĩ mũrehagĩra mbeca ka George ndagũtũia views. Kĩro sijui kiriki wapi rĩ andũ akawĩte kiriki nyĩmbora. Wacha basi tukatije twariganĩirwo musician haki za waimbi. Waimbi lazima waangaliwe. Nilikuwa na wimbo ya kwanza ilikuwa wanajeshi. Ilienda na Mromania wa Jabezu akitafuta maumirira. Nĩ ngaina. Ngiambĩrĩria kambuni etagwo Fetch Organics. Tukoragwo tukideal na maguta ma njuĩrĩ na ma mwĩrĩ. Maguta ma organics ni maguta magĩrĩirwo kũrorwo mũno tondu nĩ wamenya nĩ ma indo iria tũrĩaga. Riu no nginya mwatware gwa KEBS nigetha mekĩrĩrwo. Ngiona ngĩteka advantage ya atĩ maguta marĩa maingĩ mũno ma organic marendio matimahĩtũkie nĩ thirikari. Nĩ tondu nĩ metigagĩra kũgũithio because it is a very no nginya marorwo mũno. Riu ngimenya niĩ ngwĩyũmia marĩa mekũhĩtũka mahĩtũke marĩa mekũgwa magwe. Ngĩgĩtwara maguta mbeca nyingĩ maguta maingĩ gũcokerithio kũingĩ marĩa mahĩtũkire rĩu nĩmo twendagia. And I thank God that biacara ĩrutagwo nĩ Ngai. Nĩ tũgĩte customer all over the world. Riu kĩu nĩkĩo gĩatũmire nyone atĩrĩrĩ ndingĩhota kũrokaga o kĩroko tondu gũkĩra thaa 10 ũgĩgakinya kuma gũkũ nĩ thaa 5 thaa 6 na nĩ ũrenda gũkũra. Ngĩhoya nyambe ndige kuruta wira nyambe thiĩ ndute biacara yakwa tondu nani no ndakũrĩte thĩinĩ wa media na nĩndĩrenda gũgũtigira Juma you still young uhosti haha rĩu nĩ niĩ ngĩrĩ haha nigetha na uko iguru nigetha ngĩkũhũra mbica nigetha andũ mathiĩ makũrĩte sio ndio maguta mane nĩ mairitu na arume nĩ ma family ngima nĩ ma family ngima so na ningĩenda mahana ta maya magũkama mahagagwo nĩ andũ othe koguo arume nĩ moigua horo ũcio wa kwĩhaka maya magũkama rĩ mwache by the way it's very good moke wa Fetch moke kwa Fetch mũndũ wĩna thundo tiga gũikaraga na thundo tondu atĩrĩrĩ angĩkorwo ndwaciarirwo na thundo ũraikara na thundo nĩki si ndio mũndũ ndaciarirwo na thundo tukĩgĩa maguta mega manunaga na kĩrĩa ngenagĩrĩra nĩ atĩrĩrĩ in fact ngenaga Ngai tondu kwĩna kambuni nene muno cia nakũra nene muno na ona itikoragwo Kenya no matire magĩa reviews
kana before and after kana testimonies ta iria twanagia mathiaga magathiaga magetha models magetha models aya hawana tumbo matina ndatenda ndeno yakwa arafu mena ngothi mundu aciarirwo na ngothi njega arafu magetua ati riu marahaka maguta mau nie ngira Ngai nie ndikahenia andu. I will never use a celebrity as a model tondu ndirahenia mundu ati mundu ucio ni arahonire ngothi niki na ndahonete na ndari arwara na ndaragia thundo ngiuga atiriri Ngai ungiheaga reviews na andu aya ni ndimeraga tini niwe weka uguo na twina makiri na makiri ona page itu ndungihota tutingeigania ona ndimoi so andu magwo mageciuracia no urenda kuga ni tukuhona ngimwira wihake Ngai ni egukuhona kwa ngoro ni tondu ni kuri Ngai woyanaga na igwa Wangechi ari na kambuni yake kambuni iria nginya yendagia maguta nginya ona nja wa bururi that is called the amazing works of God. True. Tondu tigane Ngai ni ma Wangechi ndungikinyite hau mama riu ona ndingiagikwiririo ru Ngai riria ndatigite cukuru riu ringingire anyway Ngai ni munene riu Triza Baireri arakiuga watching Captain Dunga arauga ai niko ndani Tracy Tasha akauga woyi amazing soul Roiro Kameme on Friday aki ucio ni ahutia muno ni rugano rwaku ucio na hari ari thaici ri na ngacibu gutire die njuga atiriri aiko nie ni nginyite hau nie ndio I don't take any excuse from anyone ndiendaga mundu uretu kwanza ndiendaga mundu uretu hohe hahe ati ni pesa jui woyi nie nyendaga mundu eyumie no kire and I'm very happy ni andu aria manaigua slogan iria yato no tugutonga in Jesus name ukira ndukaneire na ndukaneme na magokira na mageka undu kama gwacha hapo niko tuned kwa TV but siwaoni haya kama gwacha hapo eno show iri ukaga Facebook live na kura kwa YouTube live kwa hivyo Wathi TV ni yaku ndukumikora no ka Facebook it is a special dedication kuri inywe arumiriri a Facebook ya Kameme TV na YouTube ya Kameme TV kwa hivyo hindi ciothe on Friday mathaa-ini ta mathaa inyanya tugakoragwo tugicemania hau na nigetha tugakorwo tugithi na mbere na kumenyana na njorua citu itiganite umuthi ngakikwira twina Wangechi wa Kariuki riu ri Wangechi ri muturire-ini waku ri which is that one day wanakorwo uri the pure okay nyoria ndanakorwo ndi thi muno ri riria mami witu ahurukire mami tu akwa ni ndaiguire ndithi muno tondu no igwa ndariro Ngai ndiro Ngai ngirarira na ngitindira ri ndauga atiri riu ndiraikara guku ngirarira na mami ni arugite githeri nyumba ngima riu ndiraikara guku na mami ena ha gukoma ona igiaga guthoma ri mami no ekunyenda ona igiaga mundu wa kunyenda ri mami no ekunyenda na mami niwe ui niki kiratuma njage guthoma ona riu arafu ni ndauga atiri ai nie ndingikua itakire mami nyumba njega ndingikua itakugurire mami kwari na mafudana ma Kenyau mami athiaga kuri ndirikanaga rimwe mami athiaga uguo ngamuria Ngai mami nowe mathi kiama mami nowe utari na gibudana kiu giari gia gucaina ndakiona ajira riu makagio niki itikio ndiranda uthome tha ici wambiririe kungurira na unjakire nyumba riu ndathomaga ndathomaga ngicoka njigue mami ni akua mami wanyu akua nduri na gwako ndurari na gia kuria riu no gikuirio nawe wathomaga nigetha mwakire nyumba aikare wega atatumia ari akini akua nduri na wa gukwenda nduri na wa gwitikia andu ao ni wacio matingienda nginyo that was my lowest moment and I think I have not recovered no ni ndetikiririe wendo wa Ngai uhanike na nijiraga mundu agikorwo wina aciari this is the right time kumonia wendo na muno ni kumacerera na kumatugana kiria kinini wina kio yes wow riu ri Wangechi ri ni kwinukirite wainekiriria yes sir no hari kiurita gia ukuria is a mundu of course is a so you see I have a mbete tondu hari andu marenda muno kumenya tinie muno kuria mutumia wa muthuri wakwa na ni ndi ciana ithatu ndi ciana inya kana kamwe nda adoptire ndi guku getagwo Molena course twakarutire na guku nthi wa tuthiete gwika rugano DBK24 ndio ndarutirwo Citizen ngikora andu marakua ni ng'aragu ngirigwo kana gaka ge gukua nago bakwa tuikagia ngima dustbin ngira Ngai undu umwe nguoya kana gaka ndikarere onokoro ndiu uria gagathoma no ni njui gatigakua ni ng'aragu na gatikaripo tondu uria gwaikarite ku town kwari kundu gutari kwega that is a story for another day
ngigikoya ngikarera. We are now 10 years with her, 10 plus years with her. She is a candidate. Wow. Ndakoire ke kanini gagikuruma gatiathiaga karitwo ni ndutu nginya nda. I am a proud mother of 4. Now I have 2 boys, that is my biological sons, and now the little girl that I dagire the other day, kena Mary Keda. I am a proud mother of 4, and I am married. To one husband. To one husband. Married to 5. Ucio ni urimu. Neno nareke kwire. Do you know, let me tell you. Ni urimu ne gute. Mutumia gutiri hidi agacidana na muthuri. Na ndirauga muthuri ni mwega ati athie nja tondu na wathi ni uguteo. Nona ucio ni urimu. But mutumia ndungicindana guthie nja na muthuri. You are the one who is losing value. Na meguthie magithia makiaranagiria uria mathiete nawe me I think ni wega kwinyitia ta mutumia arafu kumenya atiriri ni Ngai uheanaga mbeca utonga ni wa Ngai na ni wa Jesu na angienda gukuhe no egukuhe koguo ni njugaga atimia menyitie ukorwo na athuri ingi ni urimu Wow, wonderful. Uri Wangeci tutanainekiriria ri kurora hara kamera-ini iria hena mwanake kana muiritu urakwirorera kuri Facebook. I want you to encourage that person. Yes. Ligera igwa rithe muno. True. Na ringi ni akoragwo ari inspired muno na ni Wangechi wa Kariuki. Ego. Mundu cio ungimwira ciugo iriko. Ni ngwira mwanake kana muiritu kana mutumia kana muthuri urerorera hau ati the only chance ati the only miracle that you have ni ati ni urahuhia. That is the qualification. Kone ndakuire hindi iria ndararagira ndingikinyite haha. Koguo ni kuga kuria ndararagira ri gutiagiririe Ngai anginye haha. Tiga kwigeria kana gwithima na umuthi kana naira tondu rucio tirwa mamu wanyu twirirwo etagwo nyukwa ni mutonyi tirwa mamu wanyu tirwa papa wanyu tirwa kuonawe ona thamaki aria manaikara matioi rucio ni rwa Ngai mukumbi endaga kumukenia we wakenia Ngai enda andu aria ngitoria wiyendete tiga kwinyarara tiga kuigua ta utangihota tiga kwirora no muthi kana na rucio ati rucio ni rwegega. I am a living example ati Ngai ni arathimaga mundu utendaga kuonwo mwiraga ati ciana nini uria riria arona arakura cikanagirio guo tondu aciari ni makua no ndui muthenya umwe mundu ucio agatuika ki ndirikanaga after a long time no na riu mami ni akua na riu mundu ni athie kuria athie ciana mundu athie kuria kwenda kuria waku okue ni haku riu hindi andu matiendaga kumenya but I remember one day andu manjiguire ti de inoro ta imagine mwana watetwo ati andu moragia ekaga inoro ki tene kiekaga ni mutangathi na ni uyu aikoni ni ndakinyire haha itare na mami wewe na mami we na baba kana okoro nduri onawe no ukinye. Believe in yourself. The only problem oru andu mendaga kuiguirwo tha ati riu ukehe Wangeci nigetha kuiguire tha ui Wangeci ui mimi nimerana ni kwanza ndiendaga kuiguirwo tha ami niendaga kuonia mundu ati kwi Ngai na no ahote ndirenda mundu ucio eke atiriri tiga kuira onokoro ni wira uriku ambiriria hau uri start where you are right there where you are. There are opportunities na ukorwo ukika kaundu karia kangikurehera onokoro ni ciringi imwe na Ngai wa mwe ni gukurathima arafu rodaga opportunities kuri andu ungicemania na mundu ta Juma tha iciri Juma you have an opportunity no ukorwo ndungiteithia mundu na mbeca but no uteithie mundu na idea tondu we ni umerire tauni ni uria tauni kurathie na mbere but unfortunately andu aitu anake aitu aria nini ri wacemania na mundu gitonga kana mundu wi mbere yaku umuhoyaga mbeca na kuheri ukuria ndigira cuba negera matano negera ngiri mundu ucio ekuona wi subua ndagakwenda gukuona ringi tondu ni uramuthumbura akune ngiri umuthi mukuhagiririo wende kumenya atiriri ni opportunities iriku opportunity yakwa gukwira tariu airitu aria njamanagia na nduka-ini aria ogi majagia kujuria ni kiingika kamera atiriri no mwendie thuru ari endia panties endia uikaraga ha wikaga atia nona ucio ni ugi ukirite gukunengera ngiri no andu mendaga kuneo ngiri na waneo ngiri rucio ngune ngiri no nganoga mundu ucio guku block thimu-ini
wanyita mundu ucio ndakenda gucemania nawe tondu riri ugutura hetwo nginya ri tiga gwitikira kuheagwo hindi ciothe instead of asking for money he mundu ucio wona he MP ucio wona he mundu ucio wanyu wi mbere yaku tiga kwenda mbeca muikarie thia kuhe ideas are much worth more than money. True. Yes, andu ni matigire kwenda mbeca andu ni mende kuhingurwo ideas. Wow. Hey, thank you so much Wangechi. Manita thoma maundu maingi muno. Hallelujah. Thank you for coming. Yes. Ni gwitikira ginya goka kukorwo uri our first guest. Yes. On this Jorua Shito. I am honored. Yes, and yes. Indeed. Ngai ni akurutira wira. Amen. You are so beautiful. Thank you. You are smart. Thank you. And you are also a mentor. Thank many you. generation. Thank you. And me. Thank you. Nidakena muno. Yes. Na ndauga Ngai akurathime Ngai ni egutwara show ino na kundu kunene muno makiria aromia ndandura tondu ni wa ndanduraga nigethe tuike kindu kinene muno. The future is online. The future is online. Tene ni riria tweciragia ati TV ni kindu kinene. Yes. In fact tarekenjariria andu aria thaici marauga ati ni marenda guthie TV ni. It is very unfortunate that durona beyond lens, durona beyond TV. Andu acio mangihuthira kanya kega kau gagwi yendia nenda-ini tiga gucemanagia na Juma akamwira ati ona ndangituhe ka chance ga guka ndamuneire maratathi makwa njugaga atiriri kuri mwanake umwe ndirorage tago karango wa muraya karango wa muraya ningenagio muno ni mwanake ucio ndari andikwo ni mundu TV-ini kana wamuonete kundu thaici arathiite ligi yake marathakira ligi yake ngei si ndio in fact ona ni ahitukite agathiite kuhituka kiengei tondu niwe ndonaga show ini nyingi aki MC and he was not employed gacoka gakenio ni mundu gwitwo Steve Simple Boy. Yes. Fresh barida mwanake ucio arumirwo akiragwo hana nugu akiragwo ndagiriire gwika atia ni andu marayona mesawa mwanake ucio ndarugamire my friend thaici niwe maretha ucio tondu ni aregire kurugama because there is only one person wa ufataraga muturire-ini waku only God through Jesus. Amen. Nobody else. And never stop. Amen. Yes. Maugire horo tukirikia. Bye bye mutikariganirwo ni maguta maitu we wina thundo we wina thina wa njuire nona njuire yakwa ri njega ngothi yakwa ni njega come to Fetch Organics na no ukorwo ukiturumirira thiini wa page yakwa Wangechi wa Kariuki we utari page ni yakwa Wangechi wa Kariuki na ningi no ndore kuria kwa YouTube Wangechi the Brand TV. Ngai witu ni munene Jesu ni atukwirire mutharabaini na ndimwendete muno makiria na ndukaneire na ndukanemene na no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Amen. Amen. Muroreri wa Kameme TV online asante sana wa umationda muthenya wa muthi thiini wa tafarira na Jorua Shito na ginyagia muthenya ucio ungi tugucemania ririkana haha noho tugacemania on Friday ta 8 page ni itu ya Kameme TV na nie njitagwo Juma wa Kariuki. Facebook yako ngenda kunyita ni Juma wa Kariuki, Twitter ni Juma wa Kariuki na YouTube ukugora o Juma wa Kariuki. Until Friday, it is a wrap. Wagwan bye bye.